Gathashia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na niria kinya ithaa riria ngukwirite ni tondu Bishop ni arikitie kuingira thiini wa studio cia Gikuyu TV nigetha akorwo agitwira kaundu kamwe kana twiri na otoria ngukuhutiria hau kabere ni ngukwirite ati umuthi Bishop ehariirie kuneana wira wa ngoro yake ni tondu wira no utume ucenjie we kana ugaruruke uria wiciragia kana uria wikaga maundu maku kana wira no utume wende Ngai muno na muthenya umuthi ndikwenda kwaria muno ni tondu nikwenda kumuhe kanya kana ndagika nyingi nigetha akorwo agitamburukia no mbere ndaya ndikimunyite ogeni guko gwa Gikuyu TV nigetha atugeithie no ungienda kwaraniria na ithuĩ urathi kwa Facebook ugatwariria kuhitukira page yetagwo Gikuyu Television nake Bishop ri no aritwira kuria onekaga na agituhe namba yake ya thimu. Bishop Kamau. Yes. Kwela teresini. Kwela pio Makumbi. Mwathani agocwo. Ngai agocwo muno. Kwela ima ni kwega. Gwitu ni kwega. Turaritie ndigwa tene makiuga mwaki. Oguo ni kwega. Thayu ni muingi. Thengio. Twacokeria Ngai ngatho. One. Wi karibu muno guku gwa Gikuyu TV na ni wega ni tondu wa gugigwita no goka. Na muthenya umuthi ri ndamenya ni muthenya wa mwanya. Ni tondu andu aingi meciragia o gwake ari mithenya ati matuwa ni kawaida no nyende kumera aria maratwirorera mambe manyite kiugo kiu ati umuthi ni muthenya wa mwanya ni tondu ona kuria Jesu athiaga ri ndathiaga ni tondu wa kirindi athiaga ukaigua ni ekira mundu umwe kaundu koguo haha he mundu umwe aratwirorera na ni egwikirwo kaundu na tutanathie muno ri ndrekenya mbengwitikirie umageithie wamageithia ugicoke ukimera maritwa maku na kuria uhunjagia. Thank you. Thank you muno Makumbi. Ni ndakena ona ni gucoka guku gwa Gikuyu TV. Ceceni njega muno eno. Ceceni hurani. No ceceni ndathime ni Mwathani. Amen. Ari rita ringi riakwa Ngai ahe kanya gaka ngakiuga kwira Ngai ni thengio. No kirathimo muno na ngeng'ana ukanjethera kanya ta gaka ri nigetha njaririe mundu uyu urandora haria na ni njuyo toguo wauga he mundu ukucenjio muthenya wa umuthi. Ha maritwa makwa ni Bishop John Kamau na hujagia na kanitha wa Mountain of Deliverance Ministry na kona iro vingi ni marajita wa Sicilia na wa Sicilia ndi mwendete wa Sicilia ni mami koguo nini hujagia na kanitha wa Mountain of Deliverance na juga kanitha twajiririe na rock no ru Ngai ni acokete akandehe guku koguo turiona makanitha mangi maigana ona na kuu na roko so I bless God na ni ndirakena umuthi ni muthenya wa wira umuthi ni muthenya wa wira na ni njui we uratwirorera ikaroro hau to ni njui wira ni uguguteithia na ni ugugwikira hinya koguo ndina ikeno muno Makumbi na nigetha andu makiharagirie tondu twaima haha andu no marioka kanitha-ini ri ni ungiamatariria kanitha wiha. Very good. Nigetha tucemanie nawe kanitha-ini ngiuma haha uguo ri ndirathie ibada koguo uke haria Githurai gia 45 wacuka haria bathi kana wina ngari yaku ri ingira to rathi na mwihoko nduguthie haraihu ekabara ekaigagwo nyanya nyingi muno na makiriti na no kukeragwo gacira gaguthie kwa ndiyo riu fuata gacira kau naguo koguo au kwa left ni uguthie wone building yeho ndaya yandikitwo kuria iguru Mary Emmanuel Mixed High School kou gorofa ya keri horo ya mbere kou nikuo turagocera Ngai maundu ta mayo rio kuigwa muthi wenda kumaigwa muno uke ungore hau uguo na ni ukurathimwo. Thank you Bishop. Riu Bishop ri ni tondu ona ni ndenda kuigwa muno ri ndenda riu gukuhe kanya gaka nigetha utwire atiriri wira ucio wina guo ri ucio ngiteithia mwiroreri wa Gikuyu TV ni uriku kari maundu mariku mayagereire kana ni maundu mariku hitukiire gakinya hau ukinyite. Thank you muno. Reke njuge wira uyu ri it is for the glory of God. Amen. Koguo na ngiaria uri ukuigwa ngiaria ri ngiaria ngigathiriria Ngai niguo tondu tungataga Ngai wi muoyo na Ngai uhotaga na Ngai uririkanaga mundu na ngiruta ona wira uyu gwenda kuga atiriri Ngai no ari kuririkana na gutire mundu takaririkana ni Ngai. Reke tuthome tukiuga iki nigetha rihote kufururiza thiini wa Samueli wa keri murango wa kenda tuthome tu muhari wa mbere
Samueli wa keri mũrango wa kenda nake Daudi agĩkĩũria atĩrĩ hihi nĩ kũrĩ mũndũ ona ũmwe ũtigarĩte wa nyũmba ya Saũlũ ũrĩa ũngĩhota gwĩka maũndũ mega ma ũtugi nĩ ũndũ wa Jonathani ũrĩa ingĩhota gwĩka maũndũ mega ma ũtugi nĩ ũndũ wa Jonathani mwathani arogocwo amen Daudi rĩ kwĩ mũndũ wetagwo Mephibosheth na Mephibosheth aciarĩirwo nyũmba-inĩ ya ũnene ya mũtongoria ta kana ta kamũjukũ ga kĩbakĩ karĩa twatindaga tũkĩona TV-inĩ ona nginya kana kau nĩ karaigua raha no unfortunately kana kwa mũtino rĩ gũkiumĩra kĩũndũ mwana ũrĩa rĩ agĩtuĩka kumĩra mbara mwana ũrĩa akĩguthwo nĩ mũruti wa wĩra mũirĩtu ũrĩa wamũreraga na makĩũra nĩgetha meteithie tondũ wa Mephibosheth nĩ akua ũkawe nĩ akua rĩu na State House nĩ kwĩyora ũyũ reke njuge ũguo na rĩu rĩrĩa kana mũruti ũyũ wa wĩra oraga rĩ akĩgwa na kana gaka na kana gaka gakiunĩka magũrũ na kaunĩkĩte magũrũ rĩ noko gatigarire thĩinĩ wa nyũmba ya Saũlũ no mwana ũyũ nĩ atwarirwo kũndũ gwĩtagwo Lodebari na Lodebari njugaga ti kũndũ kwega mũndũ gwĩtwo Makumbi tondũ Lodebari nĩ kũndũ gũtarĩ thayũ gũtirĩ gĩkeno umĩte gacũmbĩrĩ ta rĩu mwana ũcio aumĩte ũthamaki-inĩ agacoka gũthiĩ gũikara mũtũrĩre wa ũbukara kana mũtũrĩre wa thĩna mũtũrĩre wa gũkirita na niĩ ngauga atĩrĩrĩ ona ũngĩgakorwo irima rĩrĩkũ Ngai no agakũririkana mwathani arogocwo nĩkĩo Daudi akinyĩra andũ akĩũria atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ ũtigarĩte niĩ nĩ nyonaga hĩndĩ Ngai akinyĩre akĩũria atĩrĩrĩ he mũndũ ũtigarĩte nĩgetha ndĩmwĩke wega na akĩũria ũguo nĩ tondũ kwarĩ mũndũ ta niĩ mũndũ niĩ mũndũ warĩ irima mũndũ warĩ mathĩna-inĩ maingĩ reke njuge ũrĩa Makumbi niĩ nĩ ndahonokire na nĩ ndakeneire Ngai nĩ kũhonokia ndikona maũndũ maingĩ thikũ icio na ndaremirwo kũruta wĩra wa nahau mbere itahonokete no ndakirerirwo wega nĩ mũtumia wĩtagwo Cicilia nĩ agĩkwire Ngai akĩmũiga handũ hega na nĩ ndirikana mũtumia ũmwe wahunjĩirie mũthenya ũyũ na ti kũhunjĩria ona anjĩrire atĩrĩrĩ Kamau ũkũndũ ũtige gwĩka ũguo reka ũthiĩ ũhonoke mũtumia ũcio ndingĩaga kũmũgeta etagwo nyina wa Kamenderio nake nĩ ahurũkire no nĩ ndirikanaga ciugo ciake onokorwo nĩ makĩria mĩaka 20 hakuhĩ na 5 no nĩ ndirikanaga ciugo ciake na no ũkorwo akorire ngĩka kaũndũ gatarĩ kega na ciugo icio rĩ ciahanire tarĩ ihinga rĩa ringa ngoro yakwa na kuma na hĩndĩ ĩyo rĩ ngĩanjia kũng'eng'ana gũthiĩ kanitha na nĩho njugaga nĩ nderirĩirie kũhonoka na ngĩthiĩ kanitha ĩrĩa ndambire gũthiĩ kwenda kũhonoka rĩ mũhunjia nĩ ahunjirie kĩhunjio kĩraya akĩhunjia kĩhunjio kĩraya na akiumbũra akiuga atĩrĩrĩ kĩhunjio kĩ ũmũthĩ nĩ kĩrĩa kĩragwo kiuma kĩraihu na niĩ nĩ thire na mĩto ya kũhonoka no mũhunjia nĩ ũrĩa ahunjirie rĩ agĩkĩria no menya kwĩ kĩhunjio kĩngĩhunjio kĩraya no gĩkorwo kĩna flow nginya ũkaigua nĩ kĩrakũnyita no nĩ ahunjirie nginya ngĩigua nĩ ndanoga gũikara kanitha-inĩ nginya ngiuma gũthiĩ bata ndathiĩ bata rĩ angĩigua roho ũrĩa wa kũhonoka rĩ nĩ ta wanjerera koguo niĩ ndiahonokeire kanitha ĩyo no following week no ndathire kanitha ĩngĩ na kanitha ĩyo rĩu ngĩthiĩ ona kwa mũnyaka kana njuge ũguo kwarĩ na mũthũngũ wahunjagia na mũthũngũ ũcio ngwĩciria ahunjĩtie mũno ahunjirie ndagĩka 20 agĩcoka agĩtana kũhonoka niĩ ona ndiabataraga gũtinda ngĩtindĩkwo nĩ ndokĩrire ngĩthiĩ ngĩturia maru na ngĩhonoka na hau nĩho njugaga Makumbi ndahonokire na ngĩigua wega mũno yani ndahonoka nĩ ndaiguire wega na ngĩigua mũtũrĩre wakwa nĩ wacenjia ndiamenyete kwĩhumba wega ndianjĩrĩria kwĩhumba nĩ ndirikanaga nginya arĩa ndarutaga wĩra andũ maugaga kaĩ kanitha ũrathire andũ maraheo thuti kana nĩkĩ rĩu mwanjia kuona ũrĩa ndehumba na ndĩmwerie in a span of 1 month nĩ ndacenjetie nginya mĩhumbĩre rĩu nginya andũ makenje kuganga mũndũ ahonoka nĩ aheagwo nguo nĩ kanitha no gakiuga nĩ cama ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa Jesu tondũ wahonoka maũndũ maku nĩ magarũrũka na Makumbi niĩ nĩ ndapambanire na salvation mĩeri ĩrĩ ĩtathirĩte rĩ
Nidatirwo kesha mĩyuthi wenzangu arĩa ndakorereire makĩniarĩka makĩnjĩra tũthiĩ kesha na kesha ũyũ twathire rĩ kwarĩ na mũhunjia wahunjagia na mũhunjia ũcio arĩ very powerful arĩ very very powerful na rĩrĩa niĩ ndonire mũhunjia ũcio rĩ rĩu rĩarĩ rĩa mbere kuona mahunjio ma mũthemba ũcio tondũ wa mbere itanahonoka gwĩ kũrĩa ndagĩthiaga na kũu gũtikĩrĩ hinya wa Ngai gũtirĩ maũndũ maingĩ kũu no gũgĩcokera ũrĩa kũrekĩrwo no rĩu haha nĩ ndona mũhunjia ũrahunjia na hinya mũingĩ mũno nginya akera andũ atĩrĩrĩ rũgamai haha inyuĩ mũrenda kũiyũrio Roho Mũtheru aweka guoko kona andũ magwo nginya ona ningiumĩra na ningĩgwa no ndagĩũkĩrire ũrĩa ngĩgũire aicurũkũria tondũ ndĩ o mũgeni no nĩ nderirĩirie mũno mũndũ ũcio na nginya ngĩũria yuthi arĩa twarĩ nao atĩrĩrĩ ye mũhunjia ũcio rĩ ũngĩhoteka atĩ yani karĩ kĩĩ kĩratũma mũndũ ũyũ akahunjia na kahoya mahoya mena hinya ũguo na waratako makĩnjĩra we mũndũ ũcio ndũgathake nake mũndũ ũcio nĩ mũhoi yani makĩnjĩra ũcio atũraga fasting makĩnjĩra ũcio na fast thikũ mũgwanja 40 nginya 40 nĩ arĩa hoya hau nĩho ndaugire yani rĩ koguo nĩ kũrĩ hinya ũguo thĩinĩ wa fasting ona okorwo niĩ ndirĩ ndamĩgeria ngiuga yani mũndũ angĩhinga koguo no akorwo na hinya wa Ngai ũguo makĩnjĩra ĩni mũndũ ũcio nĩ mũndũ hatarĩ mũno ngĩkĩra na ngoro ona ndiendire mũndũ no ngiuga gĩkorwo ingĩ-fast no hane ũguo I'm going to try that na ndakora nĩ ndanjĩrĩirie ũguo pole pole na nĩ njugaga it was a very big challenge no aigua rĩu niĩ ndĩ wa mĩeri ĩrĩ kũhonoka nĩ ndagĩringa ĩtatũ ũguo no nĩ ndanjia rĩu kũgeria gwĩka atĩa kũgeria gũ-fast but it was a bit challenge tondũ nĩ ndirikanaga thikũ cia mbere ndokĩra rũcinĩ ngauga nĩ ndĩra-fast ũmũthĩ no igĩkinya thaa 4 Makumbi ndaiguaga ndatera atinũka nginya gũkĩngera Ngai nĩ ũkũni understand ngakĩrĩa ka breakfast gakwa ningĩ tũgathiĩ ũguo tena rĩngĩ nĩ ndamua nĩ ndageria nĩ ndahĩtũkia thaa 4 no gũgĩkinya thaa 7 rĩ arata akwa arĩa wĩra-inĩ rĩ mũndũ ũrĩa akũgũrĩire gathambutha o rĩrĩ warũma maita merĩ matatũ rĩ ũkaririkania uma fasting ndĩrakwĩra it was a challenge angĩ nĩ makũgũrĩire njũgũ karanga o rĩrĩ wacitara ũguo ithatũ rĩ ũkaririkania no wamenya uma fasting so no ndarĩ determined nginya ndĩmwĩkĩra shaitani ona wandehera njũgũ karanga ona ndacitara kanua ũguo na merie ũcoke ũndirikanie I will still go on with my prayers mwathani arogocwo so ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa andũ aingĩ makoragwo nayo no Ngai nĩ akĩndeithirie Makumbi na ngĩkora nĩ nda make fasting ya mũthenya ũmwe nda make ya thikũ ithatũ and na ngĩanjia gũkũra na njĩra yarĩ nene mũno spiritually ngĩanjia kũigua mĩaramano thĩinĩ wakwa faith yakwa ĩkĩanjia kũ increase ngĩkora rĩu ona nĩ ndĩrahoya thikũ mũgwanja ndĩ wĩra-inĩ na hwaĩ-inĩ ndĩthi kũrara kanitha-inĩ for 7 days ngĩkora ũguo nĩ thire prayer center ngĩhoya thikũ 14 ngĩhoya nginya thikũ 40 mĩna ũrĩa Makumbi nĩ ndahoire no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai nake nĩ anjirie kũhũthĩra ũguo tu ndahoyaga ngĩanjia gwĩkora atĩrĩrĩ ndayo ushirika ona ko ndikũnja ndagĩka nyingĩ ndikũnja ndagĩka 5 but those 5 minutes nĩ gũtiga andũ macanjamũkĩte na andũ makenete mũno toguo wiki I started praying ona tũkathiĩ mission kũhera andũ tũkaiyũrio na Roho Mũtheru onokorwo kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ mũno kĩangire ndahonoka niĩ ndakũrire na kwĩrirĩria maũndũ ũrĩa mũthire ushirika andũ maririe na thiomi we nawe rĩ ũkaũkĩte agũkauka rĩu andũ marahoya ndagĩka 30 ũrahoya 5 nginya rĩu kabidi ũtembe ũgĩtuaga nĩ ũrahoya nginya ngĩra Ngai I need this thing kĩndũ gĩkĩ kĩratũma andũ aya mahoya ũguo ona niĩ nĩ ngũkĩenda it was not easy also to get done ndathiĩ ngahoerwo ngagũa ngokĩra ũrĩa hana no finally Ngai nĩ akĩnjiguĩrĩire tha Ngai nĩ anjirie kũndũmĩra na njĩra yarĩ nene mũno
ona ni itaremenya ni ndagire na ibari nyinge tondu ndonaga ona muhunjio ka kanitha gwitu ringi ni njikarite haria hindi ona amenya ni gwakiri bwana asifiwe mwathani arogocwo oguo yani no nginya kugie karimani ukona muhunjia ni okatua ni pike haria ndi akanjira we ni ndirenda utuike karimani wakwa oguo yani tukauje mundu ucio agitua guthii ni muhunjia munene agatiga ndathima yani ituosa Ngai aigurire mirango na ku connect na ahunjia aria othe maretwo kanitha-ini iyo so ni ndakinyire handu na huduma ya kwigithegea muno hindi ndahoire thiku 40 ri ni ndio kwari mwaka wa 2000 kio thiku 40 and when I came out ndaumire prayer center to ndathiete prayer center ndokire na hinya muingi muno wa Ngai lakini kwi thina waumirire tundu na nduka unahoete uguo ndiri na baba wa kiroho wa kunyamukira wa ku appreciate the ministry in me tu yatiriri kanithera ndahonokeire ri by then matiatugaga wega iheo matiakuranaga iheo tondu na neho njugaga kanitha nyingi igwagira tondu andu ni matigire kurora kiheo makarora murata makarora family member ni my brother we ukatugutwe muhunjia tiga gwika uri ureka ukatugutwe muhunjia no we mundu mwite haha ni Ngai no ndu yuka njokia aria ha Daudi riria Samuel atumanire na maguta nake baba wa Daudi auga ndire na mwana ungi ici no cio ndi nacio ni ariganirwo Daudi keruru-ini na kuria Daudi ni aroraga nduba ni aroraga muruthi aya nene ake matire moraga nduba matire moraga muruthi no baba wao ona rito maguta ni mokire ndararirikana ati kwika kage korokena ginyaga kana no gwe ni goro kanitha nyingi ihanite ni ikanaga ciana ciao ona mwanoka ahunjio guo muthenya omwe ahunjie powerfully mwana ucio kuma na ideo ni atwika threat and that is what happened to me it was a threat I became a threat badala ya kupokelewa ndakorire riu ni kwikirirwo mihinga ukoraga andu ni marendo mahunjirie nginya andu ni marauga ni tunengerwo mwana ke atuhunjirie no na wale me haria mbere ri ni maregire I had a very rough time nginya tondu Dauma prayer center kwe maundu mekikire mamagegania taru nie ni ndekire deliverance ya mbere ona itoi deliverance niki by then ona ndionete ahunjia deliverance no muthenya umwe ndahunjirie cukuru njitetwo tuthiete cukuru ta team ya kanitha na riria twathire ri nie ndieretwo ni ndirathi kuhunjia no ndereirwo murango-ini wa kuingira horo tondu uria wirirwo ahunjie ri ni arega riu makiona ni makinya muthia riu tukiingira murango-ini ri niguo captain witu ekunjira atiriri andu akuria ndariri manjitaga Kamau Hosana tondu he rwimbo ndainaga muno ona kwina ndainithagia muno Makumbi na hau nio ministry yakwa yanjiriire gukira he rwimbo ndainithagia rwetagwo Hosana riu ingiainire ona kana wikionje kana wi mukuru atia no nginya uruge no nginya urute gitambaya wini uguo riu nginya andu makinjita uguo ndoikaine uguo riu akinjira Hosana umenye ndio ukuhunjia tondu gwirite ngani ahunjie na ni arega na ni ngikimwira atiri na thina to nani nduraga hingirigie maundu maya me thiini giu giki gi thiini no gutiri gwa kumira riu riria ndatonyire that was my first day ndahunjirie very powerfully tondu ne ndirikana nginya kiugo kiria ndehunjirie andu ndamahunjagiria uhoro ati God is willing to be gracious to you kiugo ngihunjiria airetu acio na riria ndamahunjirie ri ngirikiririe uguo ri ngigua roho wa Ngai anjukira na ki minister atiriri gatagati ka wanafunzi aya ri kwi muiritu ukoretwo akihoya ngoma na Ngai anjira ngwire atiriri this is your last time this is your last chance waga kumira umuthi uyu honoke death is awaiting for you ndia ndaugire ugo ngeigwa iritu othe marira o rimwe pa othe kumbe
Undu no ukoretwo ke happen ni thukuru iyo na kanitha ria ndari Makumbi tutiri twahunjia uhoro wa daimono tutiri twahunjia uhoro wa deliverance tutiri twahunjia uhoro wa kuminister githemba kiu riu ni nda minister koguo nani ndingikwira how it came to be no rä ndågä iritu othe marä kumbe kaundu gaka nä kamagiäte ihinda iraya må no nä gå thä nio nä macaitani å tukå na whatever rĩu to my surprise nĩ ndonire airĩtu erĩ moka airĩtu erĩ moka rĩ ngĩona ũmwe nĩ ndĩmũĩ ona no akanga niĩ ndiangĩkĩiyũria tu ta mũndũ wa Ngai tondũ mũndũ nĩ agĩũkire rĩ to nginya ngĩkĩmũhoera na rĩrĩa ndamũhoire rĩ gicoka giukira ngimutongoria sara ya toba na kihonoka na ngimwira atwire riu wega na kiuga maundu maya ri ainiciatirwo ario class 6 na rutha ici ari form 2 anjiriria ario class 6 but riu thina ni riri ndarikia ri muthuri ucio ni murata wakwa no muthi na ni ndimwendete thiini wa ritwa ria Jesu no okira ri tumucokeria ithomo tu no turicokeria ni andire kuota down maundu maya kiriri tu nywe mwiguaya muno kiragira maundu imagination mukagia na hallucination maundu mangi matangigikorwo meho riu no nyende ku advice aciari kana we bishop kana we ora ni mwenyewe ciana ciakwa kwi pastor ukiuka ndimwire ta igire ciana ici moko igire ciana ici moko cioere cienda kuma ni ngoma ciumwo tondu no ikare ukiugaga ciana ciakwa ke ni njega but you don't know what they do outside there koguo ri bara ikithie na mbere na guthegea riu nona handu ha kugia na gwitikirika ri ni go push aside na ngirwa bara ndito safari rejection nene muno thiini wa kanitha ucio ndari ngigerie nginya tondu riu nani Makumbi ri ndi mundu munini ndirenda kuma kanitha ndirenda gutuika royo kanitha na ndirera andu ayo ona matikinjitekerie tu ongihunjagia ona manjire ikaga openeas thiaga injiri riu ndirapambana nona wanene ni maregire ati ndiri handu ingiukiona wira so kacagaca-inĩ icio rĩ na thutha wa mahoya mau mothe rĩ nĩ gwahapenire ũndũ ngĩhingũra ministry yani ngĩthondeka gĩkundi twathiũrũrũkaga nakĩo gwĩka makeshas na gũthiĩ kũndũ kũngĩ Makumbi hakinyire handũ mũtũrĩre wakwa ũgĩthũka ngĩhonoka rĩ ndarutaga wĩra ndahonoka Ngai akĩni promote handũ ndarihaga andũ mĩcara handũ ndarihaga bills ciothe nĩ ndarihaga nginya andũ ciakwa mĩcara yao nĩ ndaigaga mbeca mabengi and I used to do everything na gatiarĩ kawĩra kanini warĩ wĩra mwega tondũ noguo wangũranĩire nake my wife tũkĩikania kĩrĩ o wĩra thĩinĩ wa cukuru ya primary no gacagaca-inĩ kau ka mathĩna mau rĩ nĩ hakinyire handũ ngĩhana ta ndaingũkĩrwo nĩ mĩrango ya nanja ya gũthiĩ kũhunjia no gacagaca-inĩ kau Makumbi wĩra ũrĩa wakwa ndarutaga rĩ anene akwa magĩũka makĩrealize atĩrĩrĩ ndĩna mwĩto mũnene mũno alafu gwĩtwo mũndũ mũrutaga natuo wĩra tũkũrĩagĩra chini kwa chini ona watiga ũbangĩte wĩra mũnene rĩrĩa arĩũka marĩ mwĩra ũyũ ndonekaga ũyũ kĩ no injiri rĩu arĩa akwa manjĩrire atĩrĩrĩ rĩu Kamau rĩ tũrenda gũkuohora nĩgetha ũthiĩ ũrute wĩra wa injiri anene akwa nĩ marona no arĩa twĩnao kanitha-inĩ matirona no makĩnjĩra no ngĩkona thĩna ndũkanage gũcoka rĩu rĩ wĩra wakwa nĩ ndatigire nĩ ndarũgamire gĩthemba kĩu mũtumia wakwa nake wĩra Makumbi mũtũrĩre wakwa rĩ ũkĩhana ta wabacana na nĩ ũndũ wa tha rĩ nĩ ũndũ wa tha tatigia ndagĩka ithatũ hena maũndũ maritũ mũno ndagereire kumanagia na hĩndĩ ĩyo nĩguo no nyende tu Ngai angĩtũteithie tuone time ĩngĩ mũthikĩrĩria ũyũ na mũtwĩroreri ũyũ heka maũndũ maritũ mũno ndatiga tondũ Mephibosheth aumire kuma
uthamaki-inĩ agĩthiĩ Lodebari nĩguo na au nĩho ndorete tona nĩ ndaumire kuma kũrĩa igũrũ ngĩharũrũka kũndũ itekũgweta thaa ici tũgwĩka ũũ bishop gĩkĩ tũgĩgĩta gĩcunjĩ kĩa mbere ĩna gĩcunjĩ kĩa mbere njoke gwethere kanya kangĩ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno matigwo rĩu mahang'ĩte tondũ na niĩ nĩ ngwendaga kũigua tondũ rĩu nĩ twakinya harĩa rĩu tũraigua atĩrĩrĩ wĩra rĩ nĩ warokĩrũgamio wĩra nĩ werwo rĩu rũgama wĩra nĩgetha ũgatungate na haha ũraiga atĩ nĩho maũndũ mambĩrĩria hau rĩu nĩho maũndũ manjĩrĩria na nĩ haritũ na tondũ tũtirĩ na thaa cia tũtirĩ na ndagĩka cia kũmatarĩria rĩ no tũhutirie tũkaũndũ kamwe tũkahanĩkire nĩgetha rĩrĩa tũgoka hĩndĩ ĩngĩ ũkambĩrĩria ho reke ngwĩre niĩ ndathiũrũrũka gwetha wĩra ministry ĩkĩndukania ngĩigua ta ndĩragũrũka ni ndaikarire mwĩroreri ndaikarire mĩaka 3 itarĩ ndanyita ngiri ya mũndũ ũguo mĩaka 3 ũtarĩ wanyita ũratiga ngiri ona 5 ndaroraga mũndũ ũguo tawe ũkĩruta 300 Makumbi ngona wĩ gĩtonga kĩmwe kĩnene mũno ngĩyũria rĩu niĩ ndĩ mũndũ rũme wanakũ yani ndĩ na mũtumia ndirĩ kĩndũ ingĩinũkia ona nginya kũndũ ndethete wĩra rĩu ndatigĩte gũthiĩ kũruta wĩra wa nyũmba wĩra wa nyũmba kuma kũrĩa nyũmba ndaikaraga ya ngiri 6 yakorire ngĩikara ya 6 na ĩkĩnema kũrĩha ona ĩno ya 6 nĩ gũkũrema kũrĩha ona to ĩyo na nĩ kũhiũ reke tũkamera hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ bishop ko tumana mathaa no ũguo tũiga atĩrĩrĩ tũgĩte gĩcunjĩ kĩa mbere tondũ andũ aya matwĩroragĩra nĩ njũĩ nĩ andũ ega na nĩ andũ magatwĩrorera nĩ ngũmera hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũgũka nawe nĩgetha twambĩrĩrie rĩu hau gĩcunjĩ gĩa kerĩ rĩ tũigue rĩu ũira gĩcunjĩ gĩa kerĩ kumia hau wacokire thĩ biũ atĩ ũkĩremwo nginya nĩ kũrĩha nyũmba ya nginya 300 rĩu kwambĩrĩria hau tũthiĩ nginya tũmenye nĩ hau hakinyire rĩu Ngai agĩtuĩka nĩ agũcokeria hinya nĩ agũcokeria wĩra na wacoka ningĩ wahingũra kanitha na nginya rĩu to kanitha ũmwe nĩ tondũ we bishop nĩguo niĩ ndakena tondũ no igua ona Mephibosheth no aririkanirwo nĩ ndakena na ngwĩrĩre atĩ o hau twatigĩra no tũkambĩrĩria nĩ tondũ wa mahinda na mathaa koguo andũ aya magakorwo me mĩtambo-inĩ nĩgetha tũgathiĩ na mbere na wĩra ũcio na nĩ njũĩ Ngai nĩ agatũrathima thank you mũno bishop tũririkanie rĩngĩ kũrĩa tũngĩũka kanitha-inĩ toguo njugire tukoragwo Gĩthũrai 45 wacuka Gĩthũrai kana wĩna ngari ikorũka na bara ya mwĩhoko ndũgũthiĩ mũno no gabara kamwe ũrahĩtũka ga kerĩ nĩko gagũthiĩ kwa Dio na ndagĩkwĩra hau ũguo hena nyanya nyingĩ ingĩra nako nginya harĩ ũrĩona guoko gwaku kwa ũmotho wone ngoroba ndaihu yandĩkĩtwo Mary Emmanuel Mixed High School wambata kũu ngoroba ya kerĩ rĩ horo ya mbere nĩkuo tũrĩ woka gwa thaa ici rĩ nĩ gĩtagwo kĩanjĩrĩria ngwacĩ ndungu koguo we ũke tũtwarane na nĩ njũĩ nĩ ũrĩrathimagwo ona kuma hĩndĩ Ngai ndakĩhũthĩraga mũno Makumbi ona gũtatua mathĩna ma andũ tondũ kĩndũ gĩothe ũgeragĩrio nĩgetha nawe ũtuĩke mũsaada kũrĩ andũ arĩa angĩ koguo Ngai akũrathime no kĩrathimithie Makumbi mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe kanya kangĩ tũke episode 2 Ngai amũrathime mũgĩe na ibada njega nĩ ngwenda rĩrĩ ũtũhe namba yaku ya thimũ very good kwĩ mũndũ ũngĩũka ore kana kwĩ mũndũ wĩ kũraihu na no ende nginya ũmũhoere one nja ya bũrũri nĩguo namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 455 388 0727 455 388 ũkĩenda kũnjerera kũndũ kũngĩ no ũnjerere ta Facebook njĩtagwo Bishop John Cecilia wa Google Bishop John Cecilia no wanyitia thengio rĩu nĩ ngwenda tũhoe mũtungatĩri nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩehera tondũ ndĩronio mathaa maitũ nĩ mathirire nĩma
nĩ thengio rĩu wĩ hau na mathĩna ĩtĩkia Ngai hamwe nani gũtirĩ ũndũ Ngai atahotaga nĩ aririkanire Mephibosheth tigana na Mephibosheth nĩ andirikanire nawe nĩ agũkũririkana reke tũhoe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe ihinda rĩega kwaranĩria na andũ aya na nĩ ndamekĩra hinya nĩ ũndũ wa maũndũ manini marĩa ndagwĩta ndagereire na nĩ moĩ atĩ na ma nĩ ũnyambararĩtie na nĩkĩo ndĩ handũ haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndenda kwarĩria mũthuri ũyũ ndenda kwaria igũrũ rĩa ngoro ya mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ ũkuĩte ngoro na agakinya mũthia ndandĩkĩrĩa kĩanjĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũyũ ũkomete gĩtanda-inĩ mũrwaru ndanĩrĩra ũhonio nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme ũyũ ũtarĩ wĩra ndarie njĩra ciaku ihingũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ we ũtũraga ũrĩrĩte nĩ ihinda rĩaku rĩa kũgirio maithori thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ na thikũ ingĩ ciothe ciũkĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you muno mutungatĩri. Na nĩ ndakena nĩguo na ũguo twaiga gĩcunjĩ gĩa kerĩ no gũka tondũ kĩu nĩ ndĩramenya nĩkĩo andũ aingĩ megũkorwo metereire tondũ nĩ nĩngwenda kũigua maũndũ mau wageragĩra nĩga piũ na andũ aingĩ nĩ makagĩa na hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Mwĩroreri nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ũguo wĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ gũkũ gwa Gikuyu TV thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkenga nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩ wagĩa na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na nĩ njũĩ atĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũigue wĩira ũcio wa Bishop Kamau wĩ wothe nĩgetha tũigue maũndũ marĩa agereire nĩgetha we ũragerera tũmaũndũ tũnini ũkaigua ta kwĩruta muoyo ũgĩe na hinya na ũmĩrĩrie na ũmenye atĩrĩrĩ Ngai ndakũmbĩte nĩgetha wĩrute muoyo aca Ngai nĩ akũbangĩire mũbango mwega na mũtũrĩre mwega mũtũrĩre-inĩ waku ũrĩa ũraikara koguo no tũmaũndũ tũnini mũcukani arakũrehera nĩgetha ũkue ngoro no tũtirĩ haha gũkwĩra ũkue ngoro twĩ haha gũkwĩra ũmĩrĩrie angĩkorwo Bishop Kamau nĩ ahotanĩirwo na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Bishop onawe no ũgakinya harĩa wendaga gũthiĩ niĩ njĩtagwo Makumbi Pilot na rĩu ndĩrenda kweherera andũ metagwo Koi na DJ Montaji nĩgetha makĩingĩre na tabarĩra yao tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ ciahanda thaa 5 nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga ũtindie thayũ na handũ-inĩ ha mũndũ gwĩtwo Eriko Muturi na Ibrahim Mushiri ngamacokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkĩnyitĩrĩra mwaro ndũkae kũhagũka tukonana rũciũ ngetwo Makumbi Pilot ũgĩe na Sunday ndathime na arĩa me hakuhĩ na kũrĩa Gĩthũrai tũgĩthiĩ kwa Bishop Kamau nĩgetha tũkĩrathimwo nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ndungata ya Ngai nĩ ndĩmũĩ atĩ nĩ ahunjagia wega na nĩ njũĩ wĩira ũcio no aũrute kanitha-inĩ nginya wende Ngai mũno no tige kwĩmena. Thank you mũno Bishop Kamau. Asante sana. Ũgĩe na Sunday njega. Ndakena mũno Makumbi. Thank you.